Gukoretwo na muhuhu ati thirikari ni irageria gucokia watho wa kigina wa mwaka wa 2024 na 2025 uria President William Ruto aregire gwikira kirore kurumirira mirurungano ya Gen Z. No riu thirikari ni ireganite na uhoro uyu. Mwandiki munene ministry-ini ya kigina Chris KIPROO akiuga ati mendekithia mawatho maria maraneanwo bunge-ini ni maguteithiriria kwandandura neti cia uria thirikari ingiungania magoti kuma kuri Kenya na honge nyingaingi. Some people are saying asking whether we have resubmitted a finance bill. We cannot resubmit a finance bill because the law is very clear, but we also have a responsibility to play through our cabinet secretary to propose progressive policy reform to the nation through parliament. Mwaka uyu no gwakorwo na finance bill. No finance bill ire yagoithirio ni Gen Z ri. Ndengicokio tondu watho ni uregete. Finance bill ndungi introduce watho mweru bunge utahitukite mieri 6. KIPROO akwaragia hindi ya kurugurio kwa riboti ya thirĩ wa bũrũri iria yonanitie ati gukinyeria mweri-ini wa gatandatũ mwaka uyu Kenya iri na thirĩ wa ciringi trilioni 10.5. Ningĩ akiuga ati ngarama ya kuriha thirĩ uyu ni igite bũrũri hatĩka-inĩ ya kurugamia gukura kwa utonga. We can't continue taking more debt because now we are at a level where we are the cliff. If we continue taking, the fall it could be imminent, and that is not going to be good for the economy. Masapoto na muingi utakuongererwo igoti ona hanini tondu riu tutirenda ati riu tutuike ati ni mamberia kurehe igoti ria mugate. Acha igoti ria mugate tutikwenda, igoti ria pampa tutikwenda. Thirikari ningĩ nĩ ihithũrĩtie itanya rĩa kunyihia igoti rĩrĩa Kenya marihaga na gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana, kũrĩa rĩu makwambĩrĩria kũrĩha na gĩcunjĩ gĩa 14 harĩ igana. Gũkũ narĩo igoti rĩa makambuni rĩgĩtanywo kũgũithio kuma gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana. You have seen we are making revenues, but if you want to make more revenues, what happens? You review taxes, and then Kenyans are already saying we are overloaded. And that is why, if you look at our proposals, we are not seeking to add additional taxes. We are actually trying to make sure that we broaden the tax base so that we bring in equity, because there are many who are not in the tax bracket. Na nginya makambuni maria manene muno makorwo mathĩcia na nja marutaga wĩra gũkũ matarihaga igoti ri ni makunyitwo kindu kiretwo significant presence equal 15%, tondu matirihaga magoti gũkũ no ni marathũkũma mbeca nyingĩ muno. Koguo coke tuthii riu turia ni andu ariku bangi matarehetwo okorwo ni marandirodi aria mena manyumba marakomborithia ni andu ingi muno matarariha igoti. Na ona gũtuĩka ũngania wa magoti nĩyo njĩra ĩrĩa thirikari ĩratanya kũhũthĩra harĩ kũnyihia mathirĩ, rũhonge rwa KRA rũkoretwo rũgĩtubia ũngania-inĩ. Kwa mũhiano mweri wa Mũgwanja KRA ni agire gukinyia itanya rĩa mbeca na ciringi bilioni 35 na wa kanana ciringi bilioni 25, wa kenda kĩaga ciringi bilioni 10. Ona gũtuĩka mweri wa 10 ni ahetũkirie na ciringi bilioni 8, no ningĩ kũnina wanangi wa mbeca cia mũingĩ nĩkĩo gĩbarũa kĩnene kĩrĩa kĩng'etheire KRA. How can we reduce waste? For instance, can we reduce commitment fees? Can we reduce late payment fees? We are working with KRA to address areas of leakages and to make sure that it collects the tag for what it has been given as a target. Haria hena gathina ni investigative offices. Na icio investigative offices nicio irakorwo itarĩ na capacity. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjĩrĩ.